Thiko nini tu thutha wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kurugũria ikereka rĩa wandĩkithia wa aikia a kura kuria iratanya kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 4.5. Rĩu mĩhang'o ta ĩno ya kwandĩkithia aikia a kura arĩa marĩ nja wa bũrũri yambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Hamwe na ceceni iria ciandĩkithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari na iria igũkorwo ikĩandĩkithia andũ nĩ America, Canada, UK, Germany, United Arab Emirates, Qatar, South Sudan, Burundi, Rwanda, Tanzania, Uganda na South Africa. No na kũrĩ ũguo Chebukati nĩongeire atĩ wandĩkithia ũndũ gũkorwo kĩambĩrĩria orĩo maũbarũthi-inĩ ma Kenya mũciĩ-inĩ wa London, Ottawa, Toronto, ũndũ ũmwe na Vancouver, Canada, kumana na mĩkana ĩrĩa ĩrĩ kuo ya kũrũa na mũrimũ wa COVID-19. Agĩtĩtĩrithia ciĩgiĩ na meharĩrĩria ma ithurano, Chebukati nĩandĩkithĩtie tarĩki 9 mweri wa kanana arĩ ta ũguo mũthenya wa gĩthurano. Ũũ nĩ kuuga atĩ ciama cia kĩũteti ibatarĩte kũneana list ya amemba acio kũrĩ kamĩtĩ ĩno mbere ya tarĩki 9 mweri wa kana. Ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ yugĩte andũ arĩa maratanya kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe ta mũndũ kĩũmbe matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ amemba a kĩama o gĩothe kĩandĩkithie tũgĩkinyĩria tarĩki 2 mweri wa gatano. Maya magĩthiaga na mbere, mũruti wa wĩra wa thirikari ũrĩa ũrenda kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe kĩa ũteti no mũhaka akorwo atigĩte wĩra gũgĩkinyĩria tarĩki 9 mweri wa kerĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.